Si babangu, mamangu alikuja na mimba. Akaolewa na huyu mbaba. So ile alikuwa anataka mamangu akamkataa. Huyu mbaba alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Enos. Enos Nyenze. Nyenze, hii Nyenze ni ya wapi wewe? Nyenze ni Mkamba? Ni Mkamba? Wewe ni Mtiriki, Mluya. Mtiriki? Kuna Nyenze pia kwenu kuna Nyenze? Hata kwa Wakamba kuna Nyenze. Huyu ni Mtiriki na huyu hawakunanga. Nyenze hakuna? Hata wa Nyenze. Watu wanashare majina. Sasa but we are they are all Bantus, Waluya na Wakamba ni. So Nyenze akalikuwa anataka kuwa mama yenu. Mama yenu anaitwa nani? Mamangu anaitwa Rose Bochaveri. Rose Bochaveri. Ni Mkisi. Bochaveri. Kiss from Kisi. Sasa wakati kwani Rose alikuwa acha kwa nani, kwa Enos? Si ati aliniacha, ilikuwa ni kama punishment, alikuwa anataka kupunish mamangu juu amemkataa. Akatoroka na mtoto. So akatoroka na mimi. So mimi nilipelekwa Mombasa. Mamangu ile harakati ya kutafuta, akikuja Mombasa anipati. Anahama. Sasa wewe umekuwa ukitoroshwa? Mimi nimekuwa tu nikitoroshwa hadi nikakuwa hivi mkubwa. Na mateso na kupigwa. Yaani nilikuwa tu kama slave. In short, ule alitupatia story. Wakati kuna nyumba hizi za Canaan, hizi high-rise. Unajua kuna mama alimchukua, sasa baadaye juu wakati aliona ameteseka sana, na mama alikuwa muombaji. So akapatana na huyu mzee akitembeza huyu mtoto. Unajua by that time alikuwa ameumia hapa kwa shingo, kuna alama ako nayo. Sasa yeye amshughulikie kutibu. So ndio mama akamwambia, huyu mtoto unashinda ukitembeza huku, usinipatie mimi, sina mtoto nilee. So ndio akampatia huyu mama. Lakini baadaye na huyu mama ni kama hakuwa anajifungua. So wakakuwa na ile ni kama urafiki, baadaye wakaoana. Lakini huyu mama baadaye alikuja akakuwa mgonjwa akakufa. Wakati amekufa ndio akaandika next of kin kwa mali yake yote. Juu mzee hakuwa na mali yoyote. Sasa hizo nyumba ndio huyo akaachiwa. Sasa from there huyu amekuanga tu ni kuzungushwa. Amelelewa Kakamega. Yani Kakamega anapelekwa kwa wanawake wengine. Yani amekaa kama slaves. Nimeelewa. Sasa tunatafuta mama anaitwa Rose Rose Bochaveri kutoka kule Kisii. Na huyu mama kwa hivyo mara ya mwisho kuonana ulikuwa mdogo? Mimi sijai muona cause nilibiwa na miezi 6. Kwa hivyo hata huwezi mfahamu? Hata picha sijaipewa, lakini naambiwa tu, yani sasa akinipiga na hasira naambia kwenda huko unafanana kama mamako hivyo. Juu kila mtu kwa from Kisii, lakini ni Kisii Kenya hatuelewi ni wapi. Aliniambia Kisii Keumbu. Hebu nikuulize, wakati wa mara ya kwanza walionania wapi? Aliniambia tu ati walipatania Tao. Hivyo ndio. Town Kisii. Hapa Nairobi. Hivyo ndio aliniambia. Haya. Tuko na msichana hapa ambaye anaitwa Avril Mudeizi. Sasa mama alikuwa amekupatia hii jina ama ni mzee alikupatia? Huyo anabadilisha. Unakaa unaitwa jina lingine. Hata kuna mwingine pia tena alichukua wa wenyewe ya kutuko. Kwa hivyo kazi yake ni so hata huyo alibadilishwa jina. Na ako wapi sasa? Huyo mtoto. Mzee. Ako nyumbani, ameenda nyumbani. Na nikimuuliza basi unipeleke kwa kina mamangu, ananiambia kwa kina mamako ni Keumbu. Na mza na asuli niambia brother mamangu anaishi high-rise. Sasa juzi ananiambia ati brother mamako alikufa. Nikamuuliza kama alikufa mbona ukuja kuniambia anko wako amekufa? Alright, tulia. Tuko na msichana hapa kwa jina la Avril Mudeizi. Anafuta mamake Rose Bochaveri. Na hii jina Avril Mudeizi si ile ambaye alipewa na mamake. Lakini kama unamfahamu huyu mama kutoka kule Kisii Keumbu. Keumbu ama Keumbu? Keumbu. Hii Keumbu iko wapi hasa? Alituambia tu Kisii. Tunatafuta huyu mama Rose
Bochaveri ambaye ni wa kutoka kule Keumbu, Kisii. Mtoto wake ambaye alikuwa amezaa alitoroshwa na Enos Nyenze, kulingana na vile msichana anasema, na tangu akiwa miezi 6 mamake hajawahi muona. Mama umezungushwa, tena unaambiwa mtoto kwa Mombasa, mara unaambiwa sijui mtoto wako, umehangaishwa. Kama ni wewe ambao tunaongea kuhusu, wewe ambaye kwa jina unaitwa Rose Bochaveri, hii habari iweze kuenea kule Kisii na huku Nairobi, mahali popote huyu mama yupo, wafahamishwa ya kwamba mtoto wake msichana ako hapa. Kama ulikuwa umeolewa na Enos Nyenze na majina yako ni Rose Bochaveri na ulitoka kule Kisii, Keumbu, mtoto wako tuko na yeye hapa. Haya, huo ni ugeikaire. Thini wa cheza sita data uhore *675# *675#. Urumirire ni umakinya ma cheza sita no osali na basi ya kusema nyaka ithathatũ ishikire gatagati kemwe nginya ithathatũ cithobosha ni we uri kwenda. Now from there ha amount wikire gatagati ka gibao na ciringi 1,000 bas draw ikagwo hau the hore *675#. Ore Kamothe Housing kusia leo tuichonjo mundu gwitwo Kamothe Housing Cooperative Society Limited mena muguda kuria Rumuruti na niyo head quarters cia Laikipia County 50 by 100 order ciringi 50,000 kari ciringi 10,000 o mwisho wa mweri 8 months wina broti kuria gwa Kamothe Housing. Kamothe Housing ni yakwanjia o miaka ya early 60s na Kamothe Housing wafisi yao ikoragwo haria Kahawa West na ti atene ya gukombora ati ni uri ikora matari kuo aca. Leu koguo waigwa magikwira mugunda wiho na ici ino bei ni bei facirire. Hora 0729 732 098 0729 732 098. Na ndera kuhurira mutumia we haha thutha wa andu aya twambe tumenye muthuri athire ku. Haya, no thaici ndira kwamba ugutuma thiini wa paybill number neo 622-677. King'otore gĩaku igĩtokorwo urenda kwambĩrĩria biacara gatakĩrĩte 300,000 igira thiini wa paybill number wĩkĩre igana rĩaku 622-677 622-677. Account name andĩka demo K amount ikĩra igana rĩmwe, maũndũ maku maikara me chonjo. All right. Avril, yes. Nataka ukiwa hapo uweze kuwasiliana na mama, na tunaamini ya kwamba katika jina la Yesu hii sauti itafika. Umwambie mimi ni ule mtoto wako ambao ulizaa ukanyang'anywa na Enos Nyenze, si ndio? Na wewe mama Rose Bochaveri niko hapa, mwambie hiyo. Mimi Avril nakwambia wewe mamangu mahali popote ulipo, Rose Bochaveri. Mimi mtoto wako niko hai, sijakufa, niko hai, bado niko. Naomba unitafute. Kama ulidhani nimekufa, mimi sijakufa. Enos Nyenze mwenye aliniiba, mimi niko hai. Unitafute mama. All right. Macho ya Mungu huwa yanaona kila mahali. Tunaweza kuwa sisi kama wanadamu hatuwezi pata mahali huyu mama yupo, Rose Bochaveri, lakini macho ya Mungu inaona mpaka mahali popote hapo kule Kisii, Keumbu. Mama Rose Bochaveri ambao ulikuwa umeolewa na Enos Nyenze, ule mtoto msichana ambao ulipata alitoroshwa na Enos, yuko hapa, uweze kutokea. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Rose, Avril. Yeah. Sasa tushaanza na hii kazi tunafanya bila malipo yoyote, hatulipishi. Kwa hivyo
mtu alikuwapigia simu waambie sijui kuna pesa tumeitisha, hiyo ni uongo. Tuko pamoja. Yeah. Kwa hivyo tushaanza hiyo kazi na tutawaarifu wakati tutawataka. Tutawahitaji sasa, si ndio? Yeah. Sawa sawa, Mungu awabariki na uwe na amani na imani ya kwamba mama tutampata. Hii lazima tutapata. Hii ndio itakuwa new year gift. Kwako. Amen. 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 Haya, mtatoka na huyu madam na maneno itakuwa sawa. Alright, tuendelee na kuomba. Yeah. Alright. Kuna kwa kama mekayuka muingi na tuthiete oro wega na gikorwo hena mundu kuna mtu ambaye anajua huyu mama Rose Bochaveri, weza kuwasiliana nasi. No ndeta kwaria na mundu wi haha. Twabe tumenye kana niwe witagwo Wambogo. Hello. Hello, we mwega? Muno. Ndiraria na Wambogo. Ni muno. Wambogo we mwega? Muno. Riu ndakuhurira tondu ni hari ciana ciuma haha riu ri ciretha baba wao. Ciana ciuma haha iretha baba wao. Mundu gwitwo Wanjiku. Mũirĩtu ũretwo Wanjiku. Wanjiku. Na Waweru. Na iretha baba wao. Nowe mũthuri, nowe baba wa ciana ici. Ũyũ ũraria nake nĩ mani Nyari. Okay. Andũ acio nĩ arataitwo mĩaka mĩingĩ mũno na tũtũranĩtie nao mĩaka mĩingĩ mũno. Na nĩ manjĩrĩte ũguo. Na mĩaka mĩingĩ mũno itũra rĩa Nakuru. Rĩu rĩ mũthuri ũyũ ithe wa ciana ici rĩ muthutha mutumia wake akua ni macokire agikuhikia na ti ũru tondu ne kuhikia mũndũ ti ũru ni ũhoro wa ma. Rĩu rĩ andũ macio iwe ngũmaugakia na nĩ kwaria maũndũ maingĩ mũno. Ndĩratũria gĩtara nĩgetha kwaranĩria nawe. Ndĩratũria nĩgetha kwaranĩria nawe. Ndira atĩkĩ? Ndĩratũria nĩgetha kwaranĩria ũtungatĩri no mwana wakwa ũcio. Ngũkĩria ũcio nĩ mwana wakwa. Nĩ ũrora? Ngũkĩria ũcio nĩ mwana wakwa. Na rĩu nĩ wambĩrĩria kũra network, nĩ wambĩrĩria kũrengeka ta cera hanini tũigua handũ gũkũnyitĩra. Harĩa uma mbere hoima hega. No nyende muno wa haya ndĩreti ciana ici nĩ ũmũ nĩ handauga atĩrĩrĩ mũndũ mũtangathi. Hello, nĩndageria kuma nja ya harĩ rĩu rĩ. Hello, muno. Rĩu rĩ mĩingĩ nĩ ndĩraremwo kwaria ciugo na please ĩtĩkĩranĩrie nao kana ũngĩcenjanĩria nĩgetha hote kuuga. No na kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, koguo nĩ ũmoĩ? Aya, mũthuri ũyũ nĩ ũmũĩ?
nĩ aratwa mũno othe. Rori atiriri nĩ harĩ hĩndĩ mwanahikania? Kiugo kĩu ndienda gũkĩaria. Nĩkĩ ũkwaga kuga nĩkĩ? Ndienda kwaria nĩgetha rĩrĩ. Tondũ nĩ twarĩtie nao kwa ihinda mũno. Na nyamenya Nyari nĩ ndige kuga ciugo nyingĩ. Ona ndirenda uge ciugo nyingĩ, kwenda uge ikanasa ũguo tu, na ndikwenda ciugo nyingĩ. Gĩtekeria tu ndige kuga ciugo nyingĩ. Ona ndũkoige ciugo nyingĩ, uga atĩrĩrĩ kanasa nĩ mũrĩ mwahikania? Nĩ ndĩmoĩ o ũguo tu, nĩ ndĩmoĩ. Ti ici ciana mũthuri. Hello. Mũthuri nĩ ũmũĩ mũno, ndĩmoĩ. Mũthuri na tondũ nĩ andũ ndingĩenda kwaria ũndũ no mo Nyari tondũ nĩ kũrĩ rũciũ no njĩtĩkĩria tu nyihe. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmoĩ, mũthuri nĩ ndĩmoĩ tondũ nĩ gwatũtanĩtie na ciana ciakwa ngakũrania nao. O mũthuri mwanaikarania ta mũthuri na mũtumia? Na twaikarania nao. Nĩ ũguo basi. Rĩu mũno rĩu tũgwĩka ũguo, ngũhe right of reply. No ũke mũthenya wa Saturday? Saturday rĩkũ? Ĩno yũkĩte. Handũ ndĩ na mũcemanio no tũgerie kwaria gatagatĩ ka wiki nyene kana nĩ kũhota gũcenjia mũcemanio ũcio. Sawa, tirĩ thĩna. Amen. Aya. Ngwendaga anja ya kanasa na mũtumia ũcio nĩ ararũga haha kana mũthuri ũyũ nĩ marakĩhikanĩtie na ciana ici ndigwĩciria ndona nĩ andũ agima na ti andũ na ndirona mũndũ na bawerũ nĩ pastor ndagĩkĩhenania akiuga ũyũ wa Mbogo nĩ magĩikaranĩtie ta mũthuri na mũtumia na ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ no ndona hena siri ndani ya nduma ĩroka handũ na mũtumia ũyũ no nyende kũmũhe right of reply mũthenya wa Saturday oke editore tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ ciana ciuma haha mamu wao wakua baba wao nĩ ahikanirie akĩhikia mũtumia ũyũ na mũtumia ũyũ agĩcoka akiuga baba wa ciana ici nĩ ora ciana ici iroiga atĩrĩrĩ we nĩwe ũĩ kũrĩa baba wao wathire na niwe waririe na no wega kũhikania nĩ wega tondũ rĩu nĩ wega kũhikia rĩrĩ mũndũ ũramenya no rĩu ndikĩũĩ kĩndia kwaria icio katũthiĩ mwena ũrĩa mũrĩega kwega biũ ũhoro wanyu mwega we gĩtoero nĩ bura na mweke we nawe ũraikara tarĩ mwĩ mũgeni nĩkĩ gĩtoero hau wenyitĩte rũthĩ ona ndĩrona tarĩ mũndũ kĩrĩa tarĩ mũrwaru wa njanjo no amenya maũndũ maya mũndũ ekaga ngari mwe no ũthũke handũ haya no we alright ucio okay sawa rĩu nĩguo cokete ihinda rĩu rĩngĩ no we ũratũthikĩrĩria ndĩrenda tu o gũkũririkania thĩinĩ wa paybill number itũ thĩinĩ wa 622-677 account name andĩka Mwakei amount wĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku maikara mechonjo 350,000 Kenya shillings ũguo nĩguo gũgĩikaire 622-677 aya ngĩũka ndĩrenda gũkũhe ũhoro wĩgiĩ Kamũthĩ rĩu rĩ my sister nĩ mwega ndĩ mwega biũ ũhoro waku mwega ndĩrenda kuhĩrĩria microphone tũmenya nĩ atĩa nĩ ũhoro ũcio wamba wathiũrũrũkia na nĩ ngwenda namba ya pastor ũcio ũndehere nyambe menye kana biũ mũtumia ũcio mararia ũhoro wake kana nĩwe rĩu rĩ we nĩkĩ gĩa kũrehe gũkũ mwana witũ niĩ ndoka nĩ ũndũ wa mũndethĩrĩrie gwetha kwa mami wanyu kũrĩa umĩte twambĩrĩria rĩtwa rĩaku we wĩtagwo njĩtagwo Gladys Wanjirũ Gladys Wanjirũ na tũkĩaria ũhoro wa Gladys kairĩtu karuta wĩra gũkũ getagwo Gladys Muthoni Kĩrumba ena birthday happy birthday mũndũ gwĩtwo Gladys Muthoni Kĩrumba kana baby top na nĩ egũkĩrĩte tene mũno thaa 11 ngĩpost nyamũ nĩ egũkĩrĩ nginya ndamũria baby top wĩ sawa anjĩra nĩ gatoro gekwambĩte kuma kũra hanini na ndacoka agĩũkĩra erwo
twamo wish a happy birthday. Alright, rĩu rĩ we wĩtagwo Gladys Wanjirũ, mamu wanyu wĩtagwo Peres Wambui. Peris Wambui. Kuma kũndũ gũgwĩtwo we umĩte kũ? Niĩ ndauma kwa Ruben. Kwa Ruben. Mamu wanyu eho? Hihi nĩ arakuire. Akuire rĩ? Mweri wa 6 tarĩki 2. Peris Wambui rĩ amwĩra oimĩte kũ? Niĩ mami ndaiguaga akiuga aikaraga Keriso na nyina matuaga macani. Nyina etagwo atĩa? Etagwo mamwĩtaga Mother Wanjirũ Kadenge. Wanjirũ Kadenge. Kuma itũra rĩrĩkũ? Kĩitũra ndiũĩ. Kericho nĩkuo matuaga macani. Koguo nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo. Maikaraga kambĩ ya macani. Na rĩu rĩ moranirwo atĩa? Moranirwo mami umire kwa mũthuri makĩhĩtania agĩcoka kwao. Rĩrĩa acokire harĩa he nyina rĩ akĩanjia wĩra wa gũtua macani rĩu. Agĩthiĩ na mbere na gũtua rĩ nĩ ũndũ ekire ũtarĩ mwega makĩnegenania na nyina. Ekire ũndũ ũrĩkũ? Mami arĩ na mĩtugo ya gũthiĩ hwaĩ-inĩ agoka rũcinĩ na nĩ anyuaga. Rĩu rĩrĩa nyina amwĩrire ũguo ti wega ndagacoke gũtiga ciana na nini rĩ makĩhĩtania mũthenya ũmwe na akiumagara nĩ marũire na agĩtiga arũma hau kũrũa-inĩ akĩrũma cũcũ Kĩara. Rĩu hau kwa hau rĩ nĩguo mami orire. Arĩ bara ahũrire mami na cũcũ? Amahũrire marĩ? Mami nĩwe wahũrire cũcũ. Cũcũ wanyu? Cũcũ ekaga kũmũkania. Cũcũ ũyũ ũrauga nĩwe mamu wao akĩrũmwo Kĩara? Akĩrũmwo Kĩara. Rĩu rĩrĩa amũrũmire Kĩara rĩ rĩrĩa matiganire cũcũ agĩtwarwo thibitarĩ rĩ mami no gũthiĩ athire. Akĩũra? Nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu rĩrĩa athire rĩ cũcũ rĩu nĩ athiĩ na atũtiga. Cũcũ akĩmwetha akĩmũkora Moro. Akĩtũrehe Moro akĩmũria Wambui watigire ciana nĩkĩ? Ndakũrehera ciana ciaku ĩ Wambui harĩa ũgaceraga ceraga na ciana ciaku. Rĩu matiganĩire hau na cũcũ akĩmwĩra niĩ nĩ ndainũka. Nĩ marĩ na brother kana sister? Nĩ aciaranĩirwo na ciana nyingĩ kũrĩa itamoĩ no mwanake ũmwe ndirikanaga wetagwo Gacingũ. Gacingũ. Okay. Gacingũ rĩu nĩwe warĩ thutha kana? Arĩ gatagatĩ. Okay. Na magĩikaraga kũrĩa kambĩ-inĩ cia macani. Twĩna mũirĩtu ũgwĩtwo Gladys Wanjirũ aretha kũrĩa kĩhumo kĩao mamu wao cũcũ wao wetagwo Mother Wanjirũ Kadenge na Mother Wanjirũ nĩ arĩ na mwanake wetagwo Gacingũ na Mother Wanjirũ nĩ oire ciana cia Wambui akĩmũtwarĩra Moro kũrĩa akoragwo na kuma hau matirĩ monana. Rĩu mũndũ gwĩtwo Peris Wambui nĩ arakuire nĩ arahurũkire. Mũramũthikire kũ? Niĩ ona ndirathikire mami. Ndĩramũtwarire haha mocarĩ na no ũndũ ndĩrarĩ wiki mbĩrũ ĩkĩneneha ningĩtiganĩria. Akuire rĩ? Mweri wa 6 tarĩki 2. Nĩ kũrwara arwarĩire thibitarĩ kana? Mami athire kũnyua agĩũka. Rĩu rĩrĩa okire niĩ ndiũĩ nĩ kũnyua mũno kana nĩkĩ. Rĩu akĩrega gũkĩra. Rĩu rĩrĩa ndamũtwarire thibitarĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩ akuire. Rĩu thibitarĩ kũ? Ndamũtwarire hau kwa Ruben nondũ mũthenya ũcio rĩ niĩ ndamũteng'eririe hau. Na rĩu mocarĩ atwarirwo kũ? City mocarĩ. Rĩu we nĩ wathire kũrora? Niĩ ndamũtwarire na rĩu rĩrĩa ndathire ndakinya rĩ akĩoywo. Rĩu haha gũcoka nyũmba rĩu kwetha mbia na nondũ ndarĩ wika rĩ ndina mabrother lakini wĩra wao nĩ kũnyua niĩ ngĩaga mbia. Ema best mũtingĩacanganire ũrĩa andũ macakaya? Nĩ ndageririe lakini citiaiganire ciarĩ nini. Ciarĩ cigana? Ciarĩ 18 nondũ gĩbaũ ndongereire banda ici igĩrĩ.
riu riria ndathire kuu ri nie ngigeria kumatariria mendaga mbia cigana hindi iyo mendaga nie ndaiguaga makinjira okorwo ni ndaheanire 50 ri ningia muthikire kaikarite thiku cigana aikarire wiki 3 wiki 3 no cikinya icio anjetagia hamwe na cia mosari na ithanduku na irima na ngari alright aya ndeto yaku nä tå kwamba tå mä rore tå menye kana nä yama waikaraga ku kwa Ruben kwa Ruben andå a kwa Ruben nä iba ciaku nä moä å horo å cio tå ngä thiä å yå wa mami gå kua nä moä othe na nginya nyumba 10 ona borithi hau nä moä okay aya no twambe tå rute wä ra å rä a wambire å gå tå rehe gå kå Paris wa mbå nä ahurukire na nä we tå retha kwao we mamu wetagwo Martha wa Njirå Kadenge nä arä na brother yetagwo Gacingå rä u kairä tu gaka getagwo wa Njirå rä nä ko karetha andå ao mwäku alright rä u ndä renda må ndå å gwä two wa Njirå warä rie cucu wanyu metiguo mbere yo må ndå å gwä two Chalo Negera kä må rä ki alright ndera gå tå ma må ndå å gwä two Wanjiru akiuma ndenda kuhurira andu we umwe eri thimu matumenye uria magaikaire no ndenda gugutuma thiini wa paybill number 622 ikiraigana riaku thiini wa paybill number yo we ukorwo ukihutania na shilingi ngiri ingi nege 350,000 Kenya shillings 622,677 Wanjiru ndenda waririe uri cucu wanyu umere wewe wa mundu gwitwo wa mbui na wamatigite kuria guru gugwitwo Kericho netiguo na ni urametha netiguo aya so we hari uri na andu aria maciaranirwo na mami no mugwete ritwa cucu Martha wa Njirå Kadenge cucu ndirakuria ni ndirakwetha nondu ni ndirathinika muno hari uri wiyumirie mami ni arakuire na brother ciakwa ni irathumbura ni ndiragiika ndina ciana cucu ndiranoga nondu ona haria ndahika ndirahikaga onao na ni nginyite muico cucu no korwo mami agwikire atia murekere alright tambe tukinyie hau no ni tukumenya riria tugugiuka hindi wengi na mbonyite ngacibu ino asante aya ndenda gitowero mume na mwari wa ithe witu uyu undehere andu acio angi na ni tukumenya ni atia na ni tugubangana we ni unyuaga unyuaga ni ndinyuaga ni anda zizanyitire riu riria ndathimirwo ngirwo ni nyingi sawa sawa aya okay kwamba tukione acio angi magioke niguo tukirikiririe na hena rugano rwe haha ngwenda twambe tuhure nuthu ni tondu we are almost na ni hari rugano rwa ciana ciairwo handu na ndenda we twambe tuigue na ni miaka oro miingi na Ngai ni akionanitie kamweneni no mbere yo nyambejeririe Henry no ngariru kundehera andu a muico ucio ngi ni akwamba gwe riu akurikia sawa riu ndehera acio ngi turikie a muico ni undu wa mathore maikaire hello Henry, how are you? Ni kwega muno. Riu uyu ni man Nyari wa kuhurira thimu no ndu wa maundu matiganite tondu ndi murakaru muno tondu anyway ni ndakuhurira tondu ndi mukenu
nä tondå we nä tondå we he handå gwä kä rä te mbia na rä u we wagä tuä ka yua the lucky winner. Reke in short ndera gå teng'erangia na ihenya rä u we å kwendaga mbia cia gwä ka atä a? Nyima nä ngwendaga kå iga wä ra wakä ndä na resolution ya kå iga wä ra mwaka å yå wa makanika ndä makanika nä nyendaga kå iga spares cia ngari. Å rendaga tambe ingä kå he 150 nä sawa? No cindeithie ma. Aya koguo no cigå teithia. Å renda kå iga no kombore gatuka? Aya in short hena 150 ĩingä rä te thaa ici å coke wambe wonorie niguo 150 ĩingä re gå coke rä u 50,000 nä å kå menya harä a å gwä kä rä rwo wä bange. Nä å rä twana å thomithagia? Ndä na kamwe no gatikä ingä rä te thukuru. Aya we å kä rä ra må nyaka we nä å gå gä banga 50 ä no nä å gå kä onjorithia rä rä a gagagä å ka nä waä karä hä ra thukuru. Mathengio må ngwamå rä te må no ma. Wä mwena å rä kå wa Kenya? Ndä Kandara. Aya å geithia andå a Kandara. Congratulations. Thengio må no. Aya rä u we å ikare å guo nä å kwä ra mama? Aya å cio nä må ndå å gwä two Henry. We nawe ndenda wä bange å ingä re thä inä wa paybill number nä yo 622,677 account name nyandä kä ra ndemwa kei njetereire ngurubu ä yo ärehwo. Å yå nä må ndå å gwä two wa werå wa Eveready na å rä a mwendia wa ngari må no kå rä a mwena wa Mombatha aroiga akä rä chonjo. Må ndå å ranjä ra atä rä rä hai Nyari må thoni ndå ndehere andå acio na ihenya tondå nä kå ru. Njätagwo kä ng'ori Mweshnia Joy. That lady with a dead patient at mortuary, I will give her a coffin and I don't know where they are intending to bury her. If she can reach me out, I can organize a hearse at a good rate. Okay, oiga nä akåheana coffin etagwo kä ng'ori. Atä rä rä må ndå å gwä two gä towero rä u andå acio akwa no ndeherwo. Alright, å cio ithandå kå nä rä amba rä akä oneka rä a må irä tu å cio no nä tå gå gä bangana. Thank you so much må ndå å gwä two kä ng'ori. Meha andå acio nä gå ka maroka. Alright, må ndå å gwä two gä towero na twetereire andå acio magä kinye. Aya alright Dan nä å gwä ka atä må thuri wä mwega å horo waku we nä we wä tagwo å må go wa Kamau cåcå we wä mwega we nä we wä tagwo å Ego Debora wa Njikå. Debora wa Njikå. Rä u rä ngä wa Njikå wa Mũgo. Wa Njikå wa Mũgo no nä we wä tagwo Debora. Rä u Debora rä å kä rä mwega? Nä mwega må no. Na niä kä rä a gä atåma ngå rehe rä nä tondå nä ngwenda tå thiä ikinya gwa ikinya na nä harä å horo waku ndanaigua atä Debora nä harä ciana ciaku å tonaga nä mwana å rä kå na å rä kå? Nä Mwangi na wa Njikå na Karũngari nä nyina. We nä we nyina? Nyina wa Karũngari. Nyina wa Karũngari. Ke tå coke hau thutha wanjä ra ciana iria nä Mwangi na wa Njikå. Mwangi na wa Njikå. Ici ciana nä ciau? Nä cia mwana wakwa gwä two Karũngari. Må irä tu waku rä u rä ciana gwathire atä a? Rä u ciana rä njiguaga ciathire o kä na ngobu mathi kä na ngobu rä ngä coka kå igua atä rä nä mathiä Uganda. Na må irä tu waku Karũngari.
ndure waigua uhoro wa karungari rigi ndio ndaigua riu ri muthe we mwega muiritu ucio karungari ni waku ni waku na gukire ciana icio ciagirwo Mwangi aciarite Mwangi na Wanjiku muiritu waku gwitwo karungari athie Mombatha Kambara mutiacokire kuigua ringi uhoro wake tianacoka kuigua uhoro wake mwanake uyu nake ni wao uriku we mwega uyu ndi mwega uyu ni thirikari ndi mwega uhoro waku we mwega ndi mwega ni urehire aya ni ndi marehire uyu no hariwe uyu ni mami na baba alright asante sana ure ciana icio rĩu koguo nĩ cia your sister nĩ cia my sister icio irerwo rĩa mũico your sister kũmuona wamuonete rĩ okay my sister akĩũra rĩ nĩ ndiarĩ mũciare no orire 1987 yeah na arĩ na ciana igĩrĩ Mwangi na Wanjiku na gitumi kia ndimure haha ni tondu ni ndendaga tumenye uhoro wa ma ukiriire ha na gwiciria ni mukoretwo mukiaria na Nũngari na tukoranirie na inyui na ni hari ciana riu uria tungiaria uhoro wigie mwanake niwe tukoretwo tugibangana nake na mwanake ucio agiru ni gukorwo haha no mwanake ucio yake eta tangwo George na kiru gikaro-ine giki ni turona okay hena gathina no ndungucia wa maundu maria akoretwo akigera riu tukariguka ni thina wa kimeciria ni akoretwo na gathina kau na ira tugitwari na thimo ya horiri na demutume guka twambe tuonane muthenya wa ira na undu uria ingienda kuga we agikora George Nyawira something like that George agikoro ni onatuigua ona tishira wigie migunda turagwitagira iyo ni mugusoti kuwa wake adoptirwo George kiria ndiragwitagira kihumo giaku na die kana ni kimunyitete tondu mwanake ucio agiru ni gukorwo ari haha niguo tukimenye uhoro wigie ciana cia karungari wanyu gukiaria no tugakimwira Wanjiku ni twamuonire tukimarehera uria wa Uganda Wanjiku ucio ni tugukiaria uhoro wake ndoiga tukwaria uhoro wigie connection yake na ndio kama gwicania yagukira gise tuo George agwitwo Mwangi riu George agikondo ratuigua hari ori giki nikio gitumi kiria kiratumaga tugwite it has been very frustrating and my team ona dina komande mundu wina thayu ni ndiranogete hakiri no ni mweka wega ni fari tondu kiosio na kugicoka na njoke njuge ati riu ni kurokire kaundu kega ni kurokire na gakiti gakiria ka DNA ni gaciringi 800 ugacokerio stage na kau ni tugukihuthira na Ngai warume ni agiukire tondu agiciragia ati muthenya wa kiama twakinya iguru niguo andu makamenya mundu ciana ciake ni iriku to gwakira gwati o mundu ni akarugama ciana irugame thutha waku ringi okorwo turaga oreraga ciana 10
irugame igire icio ingithie baba ugambirie kuga mbukiuga ni ciaku no riu thaa ici no gukorwo wina kwa muhuko kana ugakagucia njuire mukirite oro uguo gaikia hau thiini riu matokeo makoima riu koguo Ngai wa rume ni mokite na nie no advocate mundu ugukorwo ena hinya mundu ugukorwo wina hinya wa kumiriria akagure no ko nduri na hinya utige nako no anyway kau ni gututaithia muno kiciria turari nacio no Ngai no tugaciikira ro wa andu makionaga so Ngai witu ni agiukite riu koguo tugwika kira tumire tumwite ni tondu wa mwana wa karungari wanyu Wajiko riu akiri hono heka undu ndirenda twambe tubangane Wajiko hana atia areo kuwe areo ku riu Mwangi ni ndirenda twambe turehe na Mwangi ni yake atwikite wa kuhoria thimu ena maundu make tondu turamugia no ni ndiramurire kungihoteka no oke no gatugwika ri no gatugukinoga muthani ukunoga ni ukunoga tutikonoga koguo na ingi moda wiki ni wangi no muguka alright koguo mundu gwitwo etagwo mundu gwitwo George mwanake weho twerega na mutumia wake na ugitwika riu mathako mathi ukimagurira kikondoro niwe turari uhoro waku uthari waku ni muoneku koguo no nyende ujethe na ihenya na ujaririe na aikaraga kuria gwitagwo atia aikaraga kundu gwitagwo atia kwao kuria adopted gwitagwo kuria Wangigi na ni juu andu Wangigi ni maranjigua mwire George ajethe riu undu uria wiho ni andu a Wangigi ndenda mamwarerie mamwire riu ajethe niguo turikio horo uyu gito mwende kuona kana kau alright chana hanini nyambe njire andu aya kindu kira mugwika inye murathikiriria niguo turikie na shushu na guka undu uria ugwika rera we wifange na fibi number yaku niyo 622 account name adikade mwake amount wikira igana rimwe draw yakue gwikwo ya andu kenda alright riu mutheri haya riu ni ndona mutumia wa